Wagi wa irio cia kũigana bũrũri-inĩ wahota gũthiĩ na mbere wakĩrĩirie ũgĩcũngĩrĩrio nĩ arĩmi kwaga kũhũthĩra njĩra njagĩrĩru cia kũramata na kũgacĩrithia tĩri. Makĩaria gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa wagĩrĩru wa tĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ataaramu a tĩri moigĩte tĩri nĩ mũrwaru. Everyone agrees that our soil is our life, our soil is our health. But the trouble here is, as good as African soil may be, it has been abused. Gĩcunjĩ kĩa 60% kĩago gĩkĩaga gũkinyanĩria ikĩro cia wagĩrĩru. Hĩndĩ ciothe twathima tĩri tũkona pH 5.5 na thĩ, tugaga tĩri ũcio nĩ acid, na ũgĩkũria kĩndũ ta mbembe no mũhaka rĩu wongerere lime, tondũ kĩrĩa productivity yaku nĩ ĩgũka thĩ. More than 60% of African arable soil are now at different level of degradation. And that is why you begin to see yield gaps in what we produce in Africa, compare the same commodity compared to what is produced elsewhere. Mũtaaramu wa tĩri kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi na mahiũ rwa KALRO, Ndagĩtarĩ David Kamau, oigĩte ũrĩmi ũtarĩ mũkinyanĩru, ũcini wa mĩmera, ũcenjia wa rĩera na kũiga mahiũ maingĩ gũkĩra gĩthimi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marehete mathĩna maya. Kaingĩ ũngĩhũthĩra inorganic fertilizer nyingĩ kahinda kanene continuously, ũhũthĩre fertilizer rĩngĩ mũthemba ũmwe kahinda kanene, nĩ tũmaga rĩngĩ tĩri ũtuĩke acid. Tĩri ũngĩrekererio mbura yũke kana rũkũngũ, tĩri nĩ ũkuagwo, na twakua kĩrĩa twĩtaga topsoil, tĩri ũyũ wa haha igũrũ, na ũcio nĩguo ũteithagĩrĩria mĩmera ta ĩno ya mbembe na mboco na indo ici tũhandaga. Itũmi ingĩ nĩ ũhũthĩri wa bataraitha, ndawa cia kũraga tũtambi na tũrũgi, ũgĩtiga gĩcunjĩ kĩnene gĩa tĩri na ũrũrũ, ũndũ ũrĩa ũkunderetie magetha na njĩra nene. Ĩka ĩmwe ĩkĩruta mbembe ngũnia 11 cia kiro 90 mũgarũ na ngũnia 33 cia kiro 90. Average ya magetha ma mbembe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuma let's say tani 2 nginya no ikinye nginya tani 4. Ũngĩrora andũ aingĩ ta rĩu mĩgũnda itũ nĩ anini mũno makinyagia ona mĩhuko ĩyo 20 eka ĩmwe. Nĩguo kũhonia tĩri, ataaramu aya nĩmendekithĩtie ũhũthĩri wa bataraitha ya kĩmerera gatagatĩ ka ũrĩmi ũkinyanĩirie ikĩro. You need and necessarily need to apply organic fertilizer, compost, biofertilizer, to increase the humus content of the soil. Let me say the organic matter content of the soil. Kũrwara gwa tĩri gũtigĩte mamirioni ma Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Kanjũ ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ĩkĩambĩka mũtaratara wa mĩaka 10 wa kũgacĩrithia tĩri. If we don't have the necessary nutrient in the soil, then we cannot also get healthy people. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.